kwihinde na nagwetha na mbere na ndikuone ndacoka na thutha wakwa ona rĩo niĩ ndingĩkuona ndarora na ũmotho harĩa ũrutagĩra wĩra ngakora wĩhithĩte mwena ũrĩa ona ndimenye nĩũngeragia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ũngeragia ngaumĩra thakarĩte ta thahabu maguta nĩ wakaga njikaraga ndĩ mũruru ũtheragia ngoimĩra njangararĩte ta riũa amen gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kigaga Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwitũ nĩ thaa 4 na ndagĩka 17 twĩna mũtungatĩri Reverend John Waitũha nĩ tuoka nĩgetha twaranĩrie nawe nĩgetha twarie ũhoro mwega wa Mwathani nĩgetha tũrutane tũteithanie ona wĩ hau tũrute ũtũteithie na tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ we ũtũrũmagĩrĩra na mũtungatĩri Ngai witũ akũrathime mũno we wonete wega through ciugo iria tũheagwo nĩ mũtungatĩri Ngai witũ arogocwo mũno ndũkariganĩrwo nĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ Boma Epic Homes nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki ni 50 by 100 marakwendire ciringi 100 ria 95 na deposit urutaga o ciringi 60 peke yake na haria Boma Epic Homes marageneria ni ati ni makuheaga copy ya mathaba title ugathi ukekira search ukarora uhoro koni mũgũnda ũcio kuma hau Boma Epic Homes office ciao ci haria Ciaku Karume 3rd floor room number 303 namba ciao cia thimũ nĩ 0720699701 nĩ kũndũ kwega kuma Nanyuki nginya kũrĩa mĩgũnda ĩyo ĩrĩ nĩ ndagĩka 30 kwĩna thitima na kwĩna maĩ na barabara ciao no njega na Ngai witũ amũrathime mũno mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtungatĩri Reverend John Waitũha na Reverend John Waitũha atanakwarĩria nĩngwenda nyambe njokie ngatho officially on behalf ya mũtungatĩri nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩheana mĩtu mĩcere mirengeti nguo kũrĩa kanitha-inĩ wa Emmanuel's Assemblies Rwaka kwa mũtungatĩri Reverend John Waitũha opposite Equity Ngai witũ amũrathime na njĩra nene mũno nĩ kũrĩ andũ matũmaga ciringi 100 ciringi 50 ndonire nginya ciringi 50 nĩ iratũmwo ndonire nginya ciringi 30 nĩ iratũmwo ta imagine mũndũ athiĩte thimũ-inĩ yake agatũma ciringi 30 githĩ kũti kũhotwo kũnene mũno ciringi cio 30 iroka ikongererwo he mũhuko ũmwe wa mũtu ikagũra mũhuko wa mũtu kuri mundu uratuma tu kamucere gake tu kilo imwe aria meria ya Rwaka ona mundu okana kamucere mutumia kana muthuri agoka agatiga hau Ngai witũ amũrathime muno na mutikariganirwo each and every Wednesday ni tuthiaga kuona mũtungatĩri kuma thaa 2 nginya thaa 10 na o Sunday thaa 2 nginya thaa 8 nĩguo tũgomanaga tũkagoca Ngai na ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno nĩ atĩ nĩngũririkana last time mũtungatĩri nĩ augire ona ngoro ndũrĩ na mũtu wa kũheana ona ngoro ndũrĩ na mũrĩngĩti wa kũheana kana nguo we ũtarĩgĩra nawe ũkogĩre to kũheo tũheagwo ona kũheana nĩ tũheanaga Ngai witũ amũrathime mũno karibu sana my brother thank you so much yes Thamaki uthereme amen forevermore amen yakora muno amen November amen mweri wa gutherema ni mweri wa gutherema you excel yes uni gũtũragwa kũrĩa Rwaka amen you excel rĩu nĩ tuoka tukagatha Ngai mũno gũtũheana opportunity ya kwaria kũrĩa Kigaga nĩ andũ mwe kambũri ngũhoya na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo for the glory of God nĩ ngwenda Kigaga yes ona wakinyia mĩaka 100 kũrĩa Kigaga ona wathi Kigaga no ikaruta wĩra amen
maundu ma turaria haha makarehe legacy kuri njaro na njaro ona twehera kire kiigaga no igathi na mbere tondu muthe tuthikagira nyimbo cia mundu wathire wetagwo Angela Chibalonza you see wacigua ni igua mundu cinetigire legacy get me ona thiete ekuo get me and that's what I'm playing ati wakinya meke igara rimwe kamburi ngai angigaga kuoya kire kiigaga no igathi na mbere amen riu ni ihoya riega get me ko tutiri haha for show movie na for fun to show off. No. We are here for legacy. Yes. Riu ni ihoya riega ati kamburi ritwa riaku ever and ever ritikariganira ngai arogocwo. That's my prayer. Ona ndigwicire kuri mundu woka kahoya uguo ngai arogocwo. Yes. Ati ciana ici cia ngai akuhete ni cirigua wega muno iria kigwetwo all over Seattle, Washington. Cigethi Seattle, cika engineering. Cirigua tu no kere kiigaga. Ima. Cirana mza Ndaida haka ngoma ciugo. I get TV. You see, it's very important. You see, ati wathi konugo the kamburi. Wathi konugo the, you know, natikire kenge ngumo yaku ira there mana kigo kia ngai. Ira there mana kigo kia ngai. That's true. Uragweto ni tondu ngai eho. Natsko nereki gwire fa witu. Hari kira kiigaga ni athi magandu muno. Na kire kiigaga githiete muno. Igathi Seattle, igathi Washington. Igathi New Jersey. Igathi Australia. Guturi kundu ni kire kiigaga etari. Ekuo. And that's a legacy you want. Ni tondu wa ngai. Tondu wa ngai. Amen. Ati gine hede otari ho kabuti de wathira kire kiigaga na kigathira. Acha. You leave a legacy to generation to generation. That's our prayer. Yes. Very true. Amen. Get me? Ati ugo ndiraria umuthi he mugambo wakwa ugakorwo githi na mbere ona ndathi. Tondu internet ndigithara. That's a word. It is all over. Yes. And that's what we are praying for. Ati matoro ma turatara na umuthi ni magakinyira njiaro na njiaro. Tondu maundu ma no magakorwo kuo makeri. That's a word. Kutuikage ni maritio. That's a word. You are affecting a generation. Tondu koro maundu maria maguka baitu marage na madambiro magira tuteithia. Magira tuteithia. Tutungiramenya kuria mahiteirie. That's a word. Riu tutira get the. Yes. Ni ngai tu agatuhe ugurio. Tukamenya. Kaguo toya atire kire kiigaga. Kairo miteithia hau ikinyite na meke gukorwo kwina kire kiigaga. Ugo twahoya irotura na irothi na mbere. Nege makinya. Amen. Ege makinya. Amen. In Jesus name. Amen. Yes. Amen. Icio ni cigojaga muno. Ciari tu ni ndugata ya ngai. I get me. Yes. Todo ithuire tukinyagira andu through you. Ko ndakore kene kigongona tukinyagira andu through kamburi. Ko ti kamburi mundu rathikire ndangirathikiriria. I get me. Yes. Ko ndathikirika all over. Everywhere. Yes. Under the sun. Through kamburi. Then also kuja dogote kegore bara kamburi and I'm saying ndira gukone getha kogane. I'm saying this for the group. Ona rogi 15 mejaga magenitara moko thire ndungithira. Amen. Leo tiga omwe 15 mejaga. No, because this altar affect agina rogi. Wa mahuthia. 15 of them naked. Matari guo. Yes. Ona mageria kugutha mutumia kana cira ciaku they cannot do anything. Amen. Mutundu mangika. Amen. Acha. Yes. Oneo mangiharwo. Yes. Mutundu mangika. Wana kamburi. Hakuna. Yes. The legacy maundu maria tureka haha marakinyira tukahonia ngoro cia andu. Coke ndamenyana moko muge kamburi athire. Hakuna. Amen. Hakuna. Ni maraigua hii. Through you tugakinyira andu. Ucoke gutike we channel. Tondu Maria ndari mutheru. No ni kuhuthika hahuthikire nigetha Jesu agerere ho. Ko when ro ahuthika nigetha Nigeria thi na mbere all over. Coke mundu anitana moko gigete kamburi athire. Ko maheni. When uguthie mbere na tumuthike na turie. You cannot touch. Amen. Ndio mbona mundu ukakihuka yuko ko na jeans mageciria no kinya wekere kora. Ategetha umenyeke. No matio we bogo. Wewe ni nyati. Aigua we. Kwaja waheritwo riega. Mimi ni nyati. Yes. Aigua yarogocwo. Yes. Tondu through you andu nge moka ha makaria ciugo tukaiguika. You are we speaker.
Yes. Na speaker nĩ hũthĩkaga nĩgetha injiri ĩkinye. By the way. Nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ kũnene. Yes. Nĩ akũigua ũrĩa kũrathiĩ. Acoke gũtuĩka nĩ mekũnyitana moko arogi 15. Mauge angake. Ko. Mũndũ nĩ kwĩroga araroga. Mbere kambũri. Mũndũ othe ũkũhũra nawe wĩhũraga. Yes. Mũndũ no akũhũra. No ũrehũra. Yes. Tondu haha ni uhoro wa Ngai uheana. That's why. Na we niwe Ngai arahuthira we. Nigetha tukinyire andu. Ngai akuhuthira tuke haha. Yes, tukinyie uhoro. O tore tuhuthaga kigongona ke Emmanuel. Ukinyia andu uhoro. Where you an altar. Yes. Call kire kiigaga. Murakiruta wira tu. Gatimi. Komundo thiguaga ki. We. He ciugo tangigweta. He kiugo kia mundu tangigweta kanwa-ini. Ni ukwenina. Bethe ni ukwenina. Yes. Toge yarona mundu ucio we wika kana muri 10 kana muri 20. No mundu ucio ni ahuthika muno kwa affect generation. We wika mburi, ora affect ukinyira Seattle. Ora affect gina New Jersey. Ora affect Boston. We tu ha. We are affecting all over. So kiara uyagia ha uguo. There ha mthika na kudu. Imagine. Twakinya kore huno tukinyira githogoro. Imagine. Na mundu acoke acindane na njogu kumia. No imeaga go. It can't work. It can't work. Kogo this anata and my prayer is ndiga to majari horo cio Ngai aguteithia. Ni weka wega muno kwaria ciugo icio. Nigetha ndora beka mitete yo ri. Makamenyaga ni mararuta wira wao. Taro ni mundu othe uhura roaka no thiraga. Yes. Tondu Ngai akwamurite nigetha andu aingi mone utheri. Yes, na ni affectaga generation. Na ni wira wakwa ti kuhura andu. Wira wakwa ni kugeta kiugo kia Ngai. Ni gutuke kirathimo kuri andu methi. Ngamokeria. Mundu wethi ngamurathima. To Ngai ndathimire. Ucoke mundu ungi athi arute nguo. Nigetha akunine. Ikira nguo tigorimu. Gute kutathi no ti kwinogia. Tati pere. Ora hutia waya na ni gukuratha. Athi. No basiria serere. Tutugarie kwa rio na njira ya urikiru ri. Ni ukoraga nginya icagi-ini kuria twaumire. We ni wina kuria mucii. Ni wakoraga itura. Ati kuria andu mehitire mucii wanyu ndugathere. Kuna. Ni maconoka. Maconoka muno. Maconoka muno. We ugaga nga ndathomire ngaki. Nga tukona kuria guthi. Taru baba itu akua andu mogire mucii ucio no wathira. Ni mairigurirwo na ni hindi ru mucio cio we ha reke ngwe maugire ati uguo muthe akua ni mairigurirwo mariro gako tororire iguru riu ni moke mone ure tuhoyaga no ure twatigirwo ni baba urekite ni we rugiri. Yes, ure twatigirwo ni awa ni moke mone riu aria mathucire mbugu menjaga. That's what. Thaa ici niguo maramenya uria Ngai wakaga. Reke ngwire Elija araire andu kahinda aramena ni mukire muno andu aya no Ngai wanyu ataroka ni arogi yake niki kari kina niguo mwirega kurogana na gugitangathwo muno maredio-ini na ma TV-ini uri urogi wanyu wi hinya icio mbeca thiogure coconut tigo guthi kwa murogi tiga uiru acha wivu na ni thiogure chocolate urie kama kizure nyama te utiro kigia ure fea uthi kwa murogi uthi huthukie mutorera wa mundu fulani uthi kwithugiro nogia he andu matahutikaga. By the way. Yes, he andu he tungigweta wihure ni twiciana cia muthama. Yes, na tikwegana he mundu ungihutia uthire tari mwana wa muthamaki wa guku ungimukinya. That's what. He andu ungihutia uthire na tigwetua he andu ungihutia uthire ti wana this is very serious. Utira makania urutaga magogona ati kwi maundu matatu ati mundu atumage mbica ugetha mbica ya kamburi Facebook ukamioya ugatumira murogi ati kana utumage ciana ciake ati nigetha mathuke nigetha cithire. Brother kengwire no ne kengwire ne kiria ne kwero gore roga we unajiroga mwenyewe utakufa. Yes, ni kwero gore roga ni uita mata we tondu manye uradoga na niyo na ndiramenya kana ni uradoga. That's what. Na tuiha tukiri kiugo kia Ngai cigo ni urekire cigakuhura. Imagine. Yes, kiongona iki gitura tuiha tuthirire Ngai maguta igakuhura because we are here na tukaga twi jeshi na we wika kana karoga mundu wahoirwo ni mutungatiri nigetha wira wake wagire. That's what. Kana nigetha athie mabururi ma nanja. That's what. Ukariganirwo ni igongona ria rutirwo ni mutungatiri. Of course, yes. Wakoraga we ni woreho. That's true. Wiguagire andu aria maratherema uiru
ito ndu kura matako magati wa tondu andu meho magerete muno kundoga riu ni majoragia ki nikiriu yes makandoga nikiriu ugo no mundu ucio brother ngino kama igwira tha tondu ngina thogithi ni ranunga undu cio ragotora kwa murogi ukayona wega inia gwikite wega gathuri matigia ukoroga ii Diga ukora. Ukionora kile kite hala kigongona kile. That's true. Sini God. That's true. Lure, like gwire bwana Kamburi. Jira ka dwatere bwana Kamburi. Before you see Kamburi. Ogwo rona kile kiigaga gigithaka ogwo. Muri no itiririe mai. Muri history ya kile kiigaga. Ego ora hora kile kiigaga tha ici. No ndui mundu ucio Kamburi history ya gereire. Na ngakinya hau haria gereire. Na ndui overcard Kimiria. Muti ucio wale hakuhi urengwo na umunywo history yes ya muti ucio wetagwo kire kiigaga nigetha urike umuthi the process uthiete through na ni kuguthora ugutha na ndu ona mihitwe ria mahitani na ndu mwaki ore mundu ucio agereire kana ore mwarikanire na Ngai we ukiiga kigongona ki that's a word ningi kigongona rwakari Ngai atete kigongona kithaka muno na ngina office thaka muno to his own glory na ndu ithogora ndihite na ndu mihitwa na ndu kuria Ngai agereirie tondu kindu giothe no nginya kigerere mwaki-ini kindu giothe kiega ucoke mundu ni ona no athi iguru na ndoi toromenye bwana Kamburi kindu giothe kiega na mundu athikiririe no nginya kigerere weru-ini mutha nigetha atuike mundu wa bata weru-ini Ibrahimu no nginya Daudi wote yes training ya Ngai no nginya uthi weru-ini waumira ni ndandu monaga majia gukuhura no matue process ya mwaki-ini atumenya kuri ugu getimi Kamburi ugiakinya hau you have a history ugate getimi andu mahuraga mundu wiguru na ndora umira no nda waro weru-ini uti mundu akoheaga mai nobody Kamburi was there for you but people can see you what God has done now nugo bwana Kamburi na reke gwira Kamburi na ndine kira tumia Ngai atohe topic ino ya kiria ya mundu reka wega we tia kuhura mundu urahura mundu niki na ndu kiria ngindo cio Ngai amuhete nduko ni mamurutane na Ngai you don't know no ndari thina inere wariku where were you wariku we yes nda mundu iguru ni gura Kamburi we kuria njoro ri ugicina makarari andu mariku Ngai ni akuruta weru-ini ta Daudi akohe gitini kia muthamaki na mundu gwitwo Kamburi bona Daudi arakinya handu rori ati ni kuri mundu tigarite kuri ruciaro rwa Jonathan demorie wendo oke metha-ini Ngai niririkanaga mundu gwitwo Kamburi akona akurute mahuti-ini akurute rodi bari akure metha iguru aigatimi mundu akuona metha iguru no ndoe rodi bar ere watora kuria njoro niguo ma ugakora ona mundu urari ndeto ciaku ona ndakwihindi akumenya hindi yo akuona na indo that's true mundu anyona na Jehova na ndoe before Jehova kama thikirida na heyo kuna na ikuru mundu akakandunya ndiga na Kamburi ndiga ni nda ha mutumia kwa story yo ngira ndira maithori ndimwe ndekiri uguo thithi to kuhujia kada wetagwo all nation getwo ni mundu muhuje weho na satirire kirete ari daruku na thutha na to ndani ndete ne Ngai kuma tene na ndete kuhujia ni kuma tene koguo ri ngiona sati yo kedikire ngiona ne to ni daruku ri uri kana nduki hoya mutungatiri my friend kagoti akidira ni sawa rucio kagira ngikira nigetha ukuthuza gutikonekane already stage getera mathu yoyo kijira ihi muthu tuma na igongona nikyo gutia kwa ndagira we no thi githi agikire uguo niki Nuri, andu maratuona tha ici turi atheru twina magoti mathaka but they don't know the story history hena karugano bwana Kamburi na gutiri mundu utari karugano bwana Kamburi ungiakuire tene bwana Kamburi ungiathirire tene muno no Ngai na nikyo muini wa rebero-ini mbeo ya Ngai ndiomaga ati mazoka kapola paladas maitirie tiri magituthika magiciria ni no twathira no tiri watunungirira kayoza ithuaya tori ithuaya tuko hapa tukiututhuka riu andu marona kindu giture andu marona kire kiigaga kinyamu giture no matie muturi ugiturwo wariku Kamburi kagwire maundu maria mothe wagerire thiini wa thi no nginya ugiagereire nigetha kire kiigaga gikaga ciarwo no nginya na ndeto cio ni iraririo haha ni mutungatiri ugwitwo Androres ati no nginya ingiagerire kuguo gerete that's what nigetha gukagia platform that's what
mwana no nginya ngiciarwo na Ngai ni etire ndagaciara mwana toro basoka yakapaka kaburi. I don't know why I'm dini kirigwa hawa Ngai guko is so powerful. The spirit of God is here so much. Ngai obire kimundu getagwo Adam na Eve agikiumba agikutha ndoro gitegire process uguo papa agitamura uguo na ndoro uguo ikakwera process kihia togutire process gikirate kiagereire agatimi Ngai akirathima mundu etagwo enda ya maitu enda ya mamu wao Samson Damdon omano kimundu kiu gigiciaro uguo kina hinya gikiakwera process no getikia munyaga gikagituka nayo kira giacemania na yes without process gikimira hinya ucio gikiunina gutire process very true Ngai akihita kiuga na inyue ndikano inti mundu thiini wa nda ya mamu wao no nginya ageragera process niguo nigetha kiria ndakunengera ugakimenyerera Now ado marona kile kiigaga but it has gone through process. Ado marona Reverend John Daisy but it has gone through process. Oi. Nani process yavi. Jira le bana kaburi. Jira ado tiri kule gutoroka ngihunjiria ando. Chafachi nigetha gie chama ukimiria kwa kumuchi ukionore guthago no kumigwira ngimigwira tha. Takwira. Todo yabaga gukwate. Yabaga gwikwo guo. Kilometha iguru kuyundu igakoro mai mai mahiu kwanja nuguo mai mahiu igacoka igakima kimwo ikagutho ngudi nyingi muno ngudi nyingi muno yes ikagutho ngudi nyingi muno ikoma ikagiro iguru wa metha igatimi ikagiro iguru wa metha ikanyorokio riu igacoka ikarengwo ni kuri kuguthwo na ni kuri kurengwo aigatimi nigetha yume uria peace iria mundu arenda yauma peace iria mundu arenda igacoka ikagaragario yagaragario ni ngono yagaragario ya yuma ngutini yarengwo niguo ni yarengwo yacoka yoka yagaragario coka igero iguru wa mwaki yes no sabacio nigetha gechama no nginya garurwo yes process ya chabachi ti ngudi ni kugarurwo tono kirutiro wiro cio wothe yage kugarurwo that's true no the like gwere bwana kaburi ithue ungena tukirika umuthi twanagarurwo very true ni tugaruritwo na ni tugaruritwo ino ni kugarurwo ya kaya oi Ngai jabo yoshi amen arogo cio Ngai tondu ko ni mundu uragi mwini wa rwimbo witagwo Jeni Muthoni Ngai ro murathie maruge no ajomorire mwatuka-ine kundu kwari matuka wari kundu wero-ine gutiari mai kana keruru Jehova akireka nyume kuo no igwo no wareka ume kuo Jehova akireka nyume kuo ucoke umena na kou yes oke uthucire uri ungi mbugu enjaga winjaga na ni Jehova watumire aume ku just true na ni mundu urite thogora uragutha mundu urite thogora nawe ni ndaumira na ringi ti miaka 10 kana 20 that's true it's a wilderness na ni kio Ngai akirito sana Israel kaburi da marutire direct acha augire no nginya magere process mathie maguru yes nigetha mone magiko maria ngwika mebera that's a word makega kugimara magikwira Weruini makwire muno gatimi ithuĩ Ngai ndatikire tukwire Weruini bwana kaburi ni twagire Weruini tukigerera through shame tukigerera maundu mari magigi gatimi bwana kaburi andu marona mundu akihunjia haha mundu anagwa kioro Ngai ndarekire kioro kiu kinjete kemerira kana kinjurage gatimi Ngai akengeria ngoroba iguru ni urona haha ngigwa ngoroba iguru ya gatandatu ngioka ngigwa thi ngithi ngiteo nendo mutubare kuria medical thibitari ngiteo ku ngidampo ku process kwa ngoroba ya gatandatu yes mau the message no akua now today I am a messenger I am a messenger of the gospel of the good news nikio Ngai akugerageria Weruini that's why yes nigetha kanyamũ kanini Ngai ahe kirathimo kene Ngai ahe ngenyihia ngona ti Reverend John ni Ngai uhete nganegera Ngai ogoci he maundu Ngai akugera nigetha umachue
nigetha na nikirona kindu kia mbere mundu gwitwo Kamburi Ngai ndanengerire Daudi Goliath ndamunengerire Goliath first acha ambire kumugereria ndufu egatimi na murothi ndufa-ini yes amatuire ano marona mundu uraroga Goliath no matioi process ni uraganangite na ku menya mai kuo miuru ano marakenera kire kiigaga tugikenera uguo no matire kire kiigaga process nigetha kihe matioi kuria tumite mathira bari andu magereire ni uraria tondu ke nguire ni ria tucuna wega biu gatini Kamburi wa imagine kuria wanaikio njera kuria wanaikara kuria wanarugamirira maundu maingi na today tikuori wena karugano we muohore gatini wena karugano we nako kumbe no nginya ugethire process ineo no nginya na ndwarugire tondu kigererio kia Ngai ndurugaga na no nginya uhituke no nginya ndurugaga lauri andu ni mona Kamburi umuthi kire kiigaga Kamburi na thimo na mucii nyayo flats ya flat 10 ni aka Kamburi no rathi na ngari ya goro guku gugwitwo Ruiru andu makona Kamburi makariganiro history nigetha Kamburi akoragwo hana kuria agereire kiria kihite nigetha kirike doi yes kogo you are fighting a burning bush yani ni toria ona gutiri mundu ngitindanira na that's what niki gituma mundu hinde wa iguru ni gondu marakuhura no hinde wa withi utukaga wa ndigwa ni ta kuguruka Kamburi we tore kindu tukaga wa ndigwa yes no we na indo utukaga my son to everybody my brother how you are my brother, you know you are my brother. Yes. You brother akuni ni brother gatimi because adu ni matengera muno Kamburi kuhura kire kiiguru no matue kire kiiguru kire tumete gikinya hau umenya mundu ucio wiguru wa mugutha uguthaga Ngai tondu Ngai no okumukinyitie hau dikano menya ni point uguthaga Ngai that's what tokoti Ngai ogiakwirire naku koti Ngai we ogere kwa Mau Summit ogere Mau Summit obvious geja wa ruku ohedi no ciakora mukahuro ni crashes gatimi wasitiga ku yes no modori hadu martawira wa mashani hadu martawira andu akahwa Ngai yake mabararia today you are not in the coffee adu marakuhura uiguru na adu maraguthiera kwa murogi uharagane no matie ogiakinya hau is the process deka mathafu madore meharagiria rucini tene getha mathi kwa rogi that's true mundu e ngari ni umu that's true wathi ukarutithio nguo he madamu murata wakwa wanjirire we atwarirwo ni nyina na kuria atwarirwo ri ni gathuri gakuru kari kuo nyina akimwira we uri ukwirwo uthiwike guo kindu kia mbere akinyirirwo arutire nguo murango-ini riu nyina ni atigwo nja riu nio mathirire aria mathiaga ni undu wao ri nio maugaga na gukiricio taru Kamburi and I'm saying this for the glory of God mundu agorire handu na it's not a good story tikandu kega tondu mundu agorire handu na kore witu wabici na ndaigua tha muno ndaigua thithi tondu brother yake ahikania brother ya murito cio ahikania nyina amwirire murito cio tiramwara kurukuruku guku makigeria gutigithukania brother yao na murito uriku na murito uyu ri ni murito wendete Ngai riu andu aya kubehe kundu mathiaga nigetha mwanake wao aturi anyuagwo ni andu ariku no ru mwanake ndoi kuto mwanake onago mushara wothe akanagera nyina akagera muire sister yao kuo mayo igota matiendaga mutumia yoke guku ndakae indo itikahoro transfer that's what you are talking the truth now yes you see it transfer yes ni si we transfer yo nduri no ne mahurani na horo cio muno na mwanake kimena ni ehi ni onu wedre fine ne maikanirie nduri mamu wao ri magithi kuria gaturi akejugi oguo magithi gaturi makiadvise ne murogi uria megwika na magithi na makiadvise ugituika rutoro ne mamu wa mwanake uria njaga ya nyina ndingiona kana kuriku kore kwa murogi koguo njaga njega
ya kuonekana ni historical uyu akiro ni sawa ogoka hau thiri-inĩ ciaku cia ũciari thiri-inĩ gacuĩrĩ kau nĩ tũkenja na twakenja gacuĩrĩ kau kare kũndũ kũrĩkũ nĩko gatiga gũkũ na gatigwo gũkũ nĩ wona ũcio nĩ matigana kai mwathani imagine ũkuĩte rũcuĩrĩ rũu kuma haha ũkarogatĩra ngiri kiguire bana maũndũ marĩa Ngai onaga igũrũ you know what kabari ndiramakire mũno tondũ mũrutwo nĩ arĩ mũhoi Ngai ko nĩ hoya Ngai ko ngoma ciaria nĩ cia gũthoma mũrutwo mũno na mũrutwo nĩ ahotire gwĩtiria mũno through ngoma iria rĩu mũndũ ũrakũhũra kabari nĩ ũratwara ruta nĩ tũhoya Ngai wa ma yes makai macio ma mbari thiĩ nĩmo mahoya na kũu tuone gũgũthiĩ ĩtĩkano twaka na inyuĩ mũgũtũra mũrũra that's what na reke ngwĩre bwana kabari nĩ ndiramakire mũno tondũ mũirĩtu ũyũ that was the end mũtũrĩre wake na maica make ũkĩharagana mũrutwo ũrĩ handũ athiĩ thĩ athire igũrũ na magĩtonga mũno gacuĩrĩ kanũ kamatongirie ũguo gacuĩrĩ kau harĩ ũndũ gekaga magĩtonga mũrutwo agĩthĩna na nginya ũmũthĩ anake mamuonaga makora ndũgĩtware gacuĩrĩ gaku nĩ ũndũ wakwa ngĩtonge kai ndũgĩtwara gacuĩrĩ agatimi rĩu mũrutwo nĩ akinyĩtie mĩaka 55 nĩ enda kũhika na anake mamuona nĩ kũra moraga nĩ ũndũ wa mĩtugo yes kaburi getiriga ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthiĩ wega mũtũrĩre ũrĩa tũratũra kenera ũrũthiĩte kabere gaku very true no mũndũ marathiĩ mbere yaku mũndũ ũrahunjia injiri ĩno njega ya kĩrĩa kĩigaga mĩkenere andũ arĩa mokaga kũhunjia makenere ya kũmahũra Owe Kigererio. Yes. Nĩgetha wonwo. That's the word. Yes. No wa magutha you cannot handle. Ngai akamenya we ona kobararia no karwa. Ugutura withi. Niguo. Egatini. Ngai akamenya ndugimarite we. Yes. Ndingikwihokera maundu manene. Ndurahia we. Ndurahia wega. Ni mundu muru. Yes. You are still a baby. He mundu tangihando. Wira ku no kuhura andu aria angi. Ma wona mundu na kindu kiega ni umucambirie. Ugitwaraga andu kwa. Ye kwago. Gutwara andu kwa rogi. Ukiwa ndora ciende wathi kumenya ukamenya kuria mundu cio ndora cirengagwo ni kwang'ani cirarengirwo ugacirogota ni kurenge marutaga wira wa gutaima nguo ciene cia thiini cianikitwo of course yendi agathamia hari andu matwarire hari andu mathire this is real yes hari andu mathire na guko Tanzania kurogithia mundu Hekigo arire gya bata mũno tukiambĩrĩria na ugire na confidence ate ithe tutire andu aka kawaida ti ndoge tucombo hau njaga ti uthuciria ngitithui riu jana icio cia thikwa mũrogiri tondu ni Tanzania ri makinya ri magikoria mekire ri magigithogerwo nduika ni kiria ni mai mari kiraini makiro tokai ni uyu rira mundu urarogwo okire ri murogani ambire kumaka kimana tokai ni uyu utigana inake uyu mutukani nake uyu kigogona kiria arutirwo kume munini ithe ni meregire na nyina meregire makihotha ni undu wake na aria maciaranirwo nao ate indo ciao nyingi mahothoire Ngai eno andu acio maumire Tanzania mokite ngoro ciao cinamite muno umwe wao thutha twa miaka iri akonaga aca ni ngera mundu kimana ni kwenda gukuona ni nyenda gukuona ni undu wona nona uricire mundu ucio akenete ate ile ona mundu ucio agithire gucokeria Ngai ngatho na gutunia maru ngegwire Ngai cia Dagoni ona muthimo tuhore nacio we serve a living God we uthia akohoya Ngai cia Dagoni ngetha ndoge matigathi na mbere nigetha mundu ucio aume iguru agwe it will never work ndauga hare kiigaga it will never niko ino yore nugia thiugure jojo uri thiugure ciana cia kumutu tiga uri mucio na mucene yes ni makemanya macio mutumio kuwa na ifete wagire ngina toro na botho ukiohaga ithito Johe imagine
nigetha mundu ngi ucio ndagathi na mbere kienjaga macuire maku maciga cia thiri shaitani umatwarage kundu imagine what are you exercising no ranogia inu he mutumia ningi na ikuru we turia na ikuru nawe stage ya haria kabathi mutumia ni tene ni matatu cia kororana turi kindu ni mama undu maka itigana mu ngai akitu gukwanika ndari kiro take go niguo no nginya riu githikiririe mutumia ri ena mithaiga yake ngari-ini tumatatu turia twa kororana na akamuthuri ri oka kuingira ngari ena mafata maria magusi matingingire ngari matingingire ngari kwina mithaiga yo tigara manyamo macio marugirisho mutumia gukiginya gukiriga niki kirathi na mbere we mutumia njire go confess na ndirakwira ati ndeto cia kuigua itutiakire manamba ma hau nuranyita ajire go confess no imagine ureharirie rucini tene uthire ngiri ciaku 10 ngiri 50 uthie thabari nene ukarutithio nguo wike maundu moru ndu wa mundu ungi niwe uguthira. That's true. Ona to gutura ugure kana to gutura Kenya no tare yaku you finish na kino reka ora hera ciana ngina ciana ciaku kirumi itakas ndikirugo bana kaburi ngithi kuria gwitagwo uthiru icio ndio katwari ha kahora to ndathi uthiru ndagwire kwa mundu murogi nyumba yari ya mundu murogi na dimenye wanajira ndakaruga kau na dimenye na uri kumbe nyumba icio cia kombere to mbere ciari na mundu murogi na uri ngigwa roho ngaje kijana guku niko ndo makombere nyumba ici marutawira orogi guku ngimaigata na ne kwene ninde mukombori ngigwa no I must take charge. Yes. Giano ntuko kugwothe gica guku gukocha mundu cio ni asikiri agithi na agithi Tanzania uthiko ndehera orogi wa kuhura nyumba icio cio agicikia thito ngithi ngiona tuna mutwikitio gutigaranitio guto tworogi twathanitio ngitucina ngiguya ati na mundu ndaikorwe wika no nginya korwo na agent ciake guku muthenya umwe ngira ndo cio mathame acio majirani magijira tunaho tunenda wapi utaona wewe magithi mathiire nyumba ciao ri magitiga matahingite mako kwa indo ngiingira ngikora indo mbuthu kaburi ku citahana ngina kundu kwale kitu kina marito makwa ido twe mwaki people joke with us we are fire turetagirire mwaki-ini yes nigetha ngai egocithia na ithui yes na twitienda kwigocithia acha tunyihaga o muthenya yes we humble ourselves every day nigetha ngai egocithia na ithui we are fire twe mwaki we are going through fire getini kuya tutira deliver kiria tuwi acha turadeliver kiria tuwi ni ngai very true niki toturi ature we have gone through process nikio nika kaboni jira mnidi Giothe gukuhenia nguranga mutaiki nigetha ki I've gone through process no gutuko nduto ni ngai Laure mundu cio ngikora marito makwa mandikitwo ku tunya muiru tu turigetha thire kirigo rugi what's this now ngima ya ngimekate ngimachina mundu cio ka kini conflict utaona we nicio rufukuza hapa utaona ageni confess bio ngimena nani ri tutiko kione we na ngai wako ari nduguthi kwi mundu cio rauga ni tutaona na rithi kuri uyu uthi athiri-ini na wakwa ndimwitaga nduretie maru wakwa ndimwitaga ndugamite acha wakwa ndimwitaga na maya maru nitukuona we thi kuri ucio na nthi kuri uyu mundu ucio athire mwako-ini aina miti uguo building-ini ciume kiuma othe we nduge ngimututha haha na mundu ucio ndakuire ni oja riu nigetha tuge testimony kuri andu aria angi yes ciume ageire kuma backbone gategate yuka ucio ni oja ndu ndahoragirwo thimu ethiftari ngimena mbetumana ukuje ngimena ndo mwambia Mungu amemsamehea ndiathire no ngino muthi mundu ucio ni onjire ni kuoja ni undu wa gwikaga andu aria angi yes na reke ngwire mundu ucio ngino muthi kaburi atwire Bungoma emwoju ureciria ekite andu igana uguo riu aheraga ndu kundu ku mundu wothe wikaga uru aronja kuninaga thuria ni na atumia ni na ciana ciene yes uronja na mawira mene yes kaburi shakaya I don't know kwa guthia ate kaburi ngai akora thimana transist na ngai urakora thimire andu ni makuhurire ukora ye uno uthine muno ni baba Njuru yes ugie indo yes ni baba Njuru asa what wake
ni thina na ungikona mbeca icio you have gone through process ona angi magietagirwo hindi no waka mandungi meiki imagine ogaku sasa wa na nikiona thimwe abende mukona maithe kwa ngai muno tono uiguaga ore bwana kaburi o irio ici cia macakura waje kuri turi twagucagurwo ni twiwe ici ukaje kuhingira ukaigwa mugabo wa baka kindu itangiriani aigwa riu bwana kaburi ando we please nurenda guthi wega ti weka andu uru na nurenda guthi wega ndaguthaitha kenera mundu thiete kabere gaku don't fight people who have gone to process niko ndore nina you are fighting yourself gairo marathima ndi mwendete amen it is well sir no hari ciugo njega muno muthenya wa umuthi tondu ciana nyingi ni irorurana guku barabara ni undu wa guthukio ni aciari angi aria maigurire ciana icio wiru aciari angi ni marorurana guku bara ni tondu ni mathukirio ni aciari angi kana ugakoraga mundu fiu ira wake ni uthukagia mawira ma andu aria angi na maundu ma mekuo no ni tondu wa gwitikia na mana roho wa Ngai ithu tutingituika affected icio ni ciugo njega muno cia kirathimo twaheo ni mutungatiri na ni wega fiu tondu ni Ngai wa murire uguo wauga giki ni kigongona mitambo ya nikio Kiega ni kigongona na nikithu tutagiragia mutungatiri o wothe ungiuka atwire ciugo ciama so long as mundu cio aratwira ma ndaratuhenia ndaroka ha gutunyana ndaroka ha kuringa atumia na itheru kana ciana ciana itheru guku ni guka kwaria uhoro uria wagirire na wama na wa kihoto na nikio ndakwirire gutiri hindi mutungatiri akaga gukaga haha tondu ciugo cia muthenya wa umuthi ciina hinya muno we wathukirie mwana wene weterere we wathukirie wira wene eterera we ciana ciene ciakuire kana muthuri kana mutumia agikua ni undu waku we ciana ciene itura iriraga tondu nyina ni akuire ni undu waku hau endi mbari mutungatiri auga nacio ni ciugo cia munabii we ni wokuoja Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega no turamuririkania na njira ya gitio twinyihitie muno haria Emmanuel's Assemblies Ruaka opposite Equity kigongona kiria Ngai ahete mutungatiri Reverend John Waitoha ni twamukagira mitu mirigiti micere mathafuni ma gwithamba nguo cia ciana kuhe andu aria matari aria mena ng'aragu na mutungatiri ni arutite wira munene muno andu ni maroka na makagira irio na mutungatiri aragereria undu umwe ati we utari na kindu gia kurehe gira ukogire nawe ukogire ndugetikire gukwira hau ni ng'aragu ndugetire kire ciana ciaku cigueho na kwina muringiti kundu kure ukogire ona ngoro ni umwe we nawe urutite ciringi yaku ndonire nginya ciringi 30 ni irato nginya ciringi 50 nginya igana we urutite ma weterere eterera acio marathi guthuca mbogore ke magathuce magathi guthuca mbogore uraruta 50 kigongona-ini kia Ngai Ngai witu akurathime muno we urutite milioni yaku we urutite giri God bless to sana ngaruti yone yaku each and every Wednesday kuma thaa 2 nginya thaa 10 mutungatiri akoragwo kigongona-ini kiu ungenda kumucerera muhurire thimu each and every Sunday kuma thaa 2 nginya thaa 8 mutungatiri akoragwo kou uka tugoce hamwe na tucokerie Ngai ngatho hamwe ni gucokeria ngatho andu a diaspora kijumura aria makoretwo makirugama na mutungatiri Europe yothe America yothe kuria Sudani twina muthuri murata witu na nginya kuria Canada Ngai witu amurathime muno na njira nene andu aria ngwenda gucokeria ngatho na gitio kinene muno nyinamitio thio wakwa ni andu aria twina guku bururi-ini wa Kenya aria makoretwo makirugama na program ino Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega namba ya mutungatiri ya thimu 0723 227 462 0723 yes 227 462 nituonaga andu every Wednesday ugo bana kaburi uga kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia muthenya na thaa 10 cia hwaini tutheglo mundu othe na mabataro no ke mundu tari nguo mundu tari na kirato na pampas nturaheana ndirakwirire by the way si andu aya akuru mathibitari matarehota ni turagania twetithira number 2 bana kaburi Ngai na twete murigo na tutire gugo ntondu wa kindu kingi tweka ntondu wa kugocithia watheru ndu turenda kuganwo
Asha. We're not doing it for the glory of ona watithia mundu ucio athariganirwo ni ngai wa kombera. You get me? What we do even in our church gina mundu tana school fees nituheanaga. This is very serious. That's true. Tukatwara mundu school fees mundu na problem ya house rent nituneanaga the retro we have na kindu kimwe bwana kaburi tukirikia ne ngwihoya na ujitikiria njugi uguo he kindu kimwe ngwihoya tandungata ya ngai ni jendo matiri meko no ni ngwiko uguo for the glory of God kaburi urotura. Amen. That's my prayer for you. Urotura. Amen. Yes, urotura we mwene kifidi giki yakire kiigaga gaida kana reke urware. Amen. Gaida kana reke ukome thibitari. Amen. Gaida kana reke. Amen. Because through you, amen, thousands and millions of people, yes, we are reaching people all over. Amen. You see, he mundu ukujigwa bwana kaburi aigwe horo uyu ahonne. You get me? He mundu ukujigwa ko agie muoyo. He mundu tana mutu okiagere mutu through kaburi kire Kiega TV. So my prayer is kaburi otora. May God give you long life. Yes. Gai da hoya tandungata yaku dukanareke ndungate no kome thibitari. Amen. Inchiza dukanareke rware murimo wothe wa homa wa malaria ne twago kanja we in Jesus mighty name. Na ndothe manitanaga moko maikeria bona kaburi mirimo ne twacokie mirimo yo kureo. Amen. In Jesus mighty name. Na twahoya kire Kiigaga ndikana kwame. In Jesus mighty name. Maroho maria mothe makorera-ini ne twamakania arogi othe manitanaga riera ria mundu. Every hijack of the star we command it to be diverted in the name of Jesus Christ. Na twahoya ciana cia kaburi na mutumia wa kaburi gairo mahitha gairo matoria no more diseases. In Jesus mighty name. Ona ciana ciaku cikurikia wega na cirohega by the fire of the Holy Ghost. Nigetha makerire ngai wa kaburi. May your children admire your God. In Jesus name. Amen. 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 Riu ni ihoya riega na hindi ria roho wa ngai araruta wira nginya rira riricenjagia ngai tu akurathime muno mutungatiri ni ingi manoka na ringi magakiriganirwo no o mundu ni ari mwito uria etire. Riu ni ihoya riega ria kirathimo na no njugeti hindi mutungatiri anjia kuhoya ihoya riu ni murigo mundu akuithagio ona riria gwake ni ahoyagira muno na no njuge ngatho nyingi kuri andu aria makoretwo magisupport mitambo ya nikio Kiiga ni tukoretwo twina thina wa matawa wi muira wa maundu macio na kuri andu matuikagiriria magatugurira tau ni turabatara matawa mangi ringi ni nemago ni kwari uguo muno na no nyambe gucokeria ngatho we mutungatiri to ni urugamite na ithuĩ muno ngai akurathime angoro kwi mundu urugamite na mitambo eno ni muthuri umurona haha muthuri umurona haha gutiri hindi ari oka agatutiga moko matheri ni akoragwo akirugama na ithuĩ na njira nene muno na otoguo watuhoera kana otoguo wahoya ona ngai witu arogwikaguo ngai witu arogwika uguo mutungatiri na kwe hinya akuongerere miaka no gurio muingi na mweru na wendo ucio koragwo ngoro-ini yaku ngai aroguturiria ti andu ingi meraga andu girai aca ni anini muno ngai witu amurathime muno ngai witu amwike wega na no gucokia ngatho ni undu wa Goma Epic Homes ni endia a migunda ona one makoretwo makirugama na mitambo eno no mundu wa twikire cambiki witu agikorwo ni endagia migunda na akiagiuka akiuga ni ari tu supportaga na kanyamu kanini ona otauga ngai amarathime na migunda yao ikuria na nyuki ni ya 50 by 100 marato ndire ciringi 195 na deposit ni 60 na kwina mai kwina thitima farafara ni njega kuma farafara nginya kuma tauni nginya mugunda-ini ni ndagika 30 na ofisi ciao ci haria Nairobi Ciamcourt Karume third floor room number 303 namba ciao cia thimu ni 0720 699 701 na namba ya mitambo ya nikio Kiigaga ni 0723 023 684 na ngai witu amurathi endo maguga turahiga na kaburi nike ndegwa roho ngai akendongoria na very great way no kunyetekere njiri cigo cio ndegwa thini wakwa ndigathi ndina murigo endo maguhoya bwana kaburi andu aria maratuthikiria all over Seattle Washington Boston ana makorwo makihorira thimo ngai ro marathima muno endo magwihoya bwana kaburi ni ngai amuteithia uria othe uranjigua ni wa gusupport kire Kiigaga niga tukahota koroka niguo
hana otorokaga na atumaga andu mahone niguo ngetimi na kiogona kijaa kumenyererwo nikenda ikamenyaga mwaki yes kiogona kijaa mwaki gitiakanaga yes we want to refire this altar yeah tumetaka kuranga tumetaka refire the altar na ko refire the altar na go support kile kiigaga ngetimi to go support mutungatiri Reverend John ni yako support but ni wega go support kile kiigaga nigetha kiige nigetha kiige aiga timi nigetha tukota kuroka tikuka tukirwa ngonyuma na hingirwo anga kara nigetha gigaguteithia tondu ni kuria ndungai arathimite na mamilioni ma mbia ya kurathima we kuu kuria guthe uri ona gututumira kamera no tucokie ngatho tugucokia ngatho ona gututumira video okirenga yare kuhe ni turenda mukirite kiria kigogona giki ni akane amen aiga timi gina jero na jiao igakora kiria barutire kugeya gigakuhutia be a blessing to kire kiigaga let it show you have support this ministry amen na ngai witu ni togutire mundu ya kanitha moko matheri you know what ngubirugaga ndukana nyumba ya ngai moko matheri na titafathari ni ndukana thie that's what and because this is an altar let's support the work of God tondu bakegwire bwana kamburi no jithikire jugo timakara wendagia acha hati kindu nyendagia ni ha ni tugoka tukaheana ti miwa utire miwa wendagia acha no ikarira hau ikarira mutumia na tina uru bana kaburi mutumia aku netera kindu hwaine karia ukumena God bless you acha akore barikiwa angiona ndi mukigu muno angijira na ni urarita uria ngui mbuzi agatimi riu nigetha ciana ciaku citigacabe nigetha mutumia aku ndakanyarore ngai waku let's support kire kiigaga amen God bless you forevermore tini ndauga ni mutungatiri nginyuthinde njaga na ngai witu amurathime etondo na nyumba teno ri no andu aya matawa ma turahuthira tha ici no andu aya murotura muno mbeca ntikana thibitari kiro muteithia murotonga murotherema kemera kiro mwitikira by fire na mutigukwa November mutigukwa December onjara ni mutigukwa live long in Jesus name amen. God bless you. It is well. Baraka. It is well. Amen.